Ndemurajigua umuthi ni murathondekwo na Ngai ni akumwika mundu ungiona ndi guku ri Ngai ni agwika undu na ni agwika kiama angikorwo kuhuta no kutume njohi ithire tamenya ndingigura nginya gutwara ndingiruga tondu muthiite uru muno. Anyway, be seated. The Deputy Governor Kiambu, Her Excellency Mrs. Rosemary Kirika, Woman Representative Honorable Wama Muratha, members a County Assembly na CCs aria megoko, our DCC, the security team aria mokite muthenya wa umuthi, the APEC leadership, bishops aria othe mokite, pastors, reverends na nyumba ya atungatiri othe a Kiambu ona aria angi moimite nja ya Kiambu, ageni aitu na anake akwa, Ngai ni mwega. Tamenya anake ni ndimwendete. Ari muraikara hau mutindi o mukingenia mukinjira ndi muthaka ni uria inyue muri athakaru kwanja. Gutire kindu kiega ta kwendwo ni mwana waku. Tamenyai umuthi ngukoma wega ona ni nguthie kwira ithe wanyu umuthi anake aku moima juu sana. Umuthi maitho ni mekuhingukite na ndakira uguo ndamucuthiria na muririkane ndiokite guku ni undu wa itheru, njukite tondu ndi maitu wanyu na njukite ni tondu ni ndimwendete. No ngoro itari mugi muno, no ngoro itari mbia nyingi muno, na no ngoro ndingihota gwika maundu manene, no uria Ngai akuhotithia ni gwika. Ona angiko ni eri kana atatu ni gwika. Undu wa mbere njugaga nie ndi muhunjia na ndi maitu wanyu, makimuruma mamenye ni nie maruma, na mundu mangimwagira ritwa ni mamwite ciana cia Pastor Dorcas. Na mamenye ona magitanaga uguo no Ngai umaiguiriire tha magakorwo mahana uguo Ngai no amacokia maikare ota uguo makirora mundu amenye ona wana ciana ici ciakwa cikarite uguo itahana na itatarie aya neo aria rucio rwitu aya neo makuite mbegu aya ona mungitinda mugithondeka migunda na gukorwo gutire mbegu no wira watu uguo no mwakathie ngethe mukui wa mbe na ndingitikira Saitani anine ciana ciakwa. Ndoga ni tuthikite akuigana, muthikiririe na mutikanguithie please. Wendo uria ndi naguo kuri inyue Ngai ni ekuhingura kanya na mawira macio muretha ni mekuoneka, na tutigethe nie ndikuga njurie kana Honorable wa Muratha ni egwetha wira, ona ndikwira governor na ndikwira deputy governor, ngwira Ngai nani eti nie ndirehire
na inyue ithe mutiaroro githe gotiri uria mweru wona twauga muthie rehab aria twatwarire rehab riu menya ndarwa tukimaruta kosi cia itiganite na makiuma hau gutire mundu tokouma wira tondu riu ona ingimwenda ona ndimwendere miti iguru muikarite oguo ona ingimutwara office riu no kumwandika tiga ndimwandikire nie ndi nyiki oguo nikio ndirenda ndimutware mwanjiririe one nie ndirariha murutwo maundu maya na mwirute kothi na mouma ndiramwira Ngai ni agutuhe kanya to ni njui ndutete kwe kundu murikite uguo na gatoci niguo ndiramwira ndingimuhenia ndingiuma kuria nyumire nie ndimuhunjia ndauga ndingihota kumwandika inyuothe no ni ngumwethera mawira githe gotire nyumba irako nyumba icio irako githe tiga andu makaga ni tukwaria na aria marakithia no na inyue munjirire mwambe mutigane na njohi ci na ndawa to riu mwona mwakua ri ngarorwo nu o muthenya no guthika o muthenya ni munangikire mahindi o muthenya ngithie ni inyue muikarite nginya njera maundu maya ti mega na ti wega ndingienda mukue you cannot die you must live ta mwiyuria hindi yo turathika ni atumia igana ni atumia igana mena maithori ndingetekera mukue na nĩ ndĩmũhoeire mũno o muthenya umwe tu na no gucenjia hakiri mungikua no tuhote gumwethera mawira na mwakua ni mwatuguna na ki ndamuthaitha please tiganai na nyamu ici ari othe ndwarite na niguo ndirageria mutikangũithie tondu uyu ti uhoro wa itheru twinaguo ni thina munene muno thiini wa bururi na thiini wa Mount Kenya rucio rwa ruriri rwiha na andu acio maramwenderia poison icio ni maheaga ciana ciao wona wathie waruta wira kuma rucine nginya hwaini magwetereire kuoya mbeca irio ngitwarira mutumia na ciana macoke mamuhe nginya ndawa mukuage uguo ta nguinja. This must stop. Na no mwaka kurugamio maundu maya mwanyona ngithiuruka ngoro yakwa erituhite ona ndiramenya uria ingika na tondu acio ndihota kwaria nao ngwaria na ciana ciakwa tigai kumenyua na mwamiona mumeite na inyue ngutuma na ni njui ni muranjigua
to ne nie ndemuciarite ne njui ni muranjigua tiganai nayo please tiganai nayo mutindage mukirekio na guku ni borithi ta nyamu ndirarĩ kuo ithe ndiakorwo mwe ũroimire kũrĩa ndĩrarĩ Kiambu prison rekei ndĩmwĩre mũrĩ andũ arathime na Ngai aroige na mũbango mwega igũrũ rĩanyu na angĩkorwo nĩ mũkwenda Ngai mũbango ũcio kinyĩrane tiganai na njohi ici tiganai na ndawa ici tondu mũrathiĩ mũgatongia mũndũ inyuĩ mũgathĩna mũgacoka mũgakua mũgatiga aciari anyu magĩthĩnĩka na nĩkĩo wonaga rĩmwe matiendaga gwĩtanio hamwe na inyuĩ no ndĩramwĩra niĩ ĩtanio hamwe nani niĩ ndiramakio kana mũnyua ndũ kana mũnyuĩte kĩ ndĩenda mũgarũrũke nĩ mũkũgarũrũka mũtikũngũithia ndoima haha ndĩrathiĩ kũrora nyũmba iria ciĩna gũkũ ciothe iria cingĩkwo rehabilitation na kũrĩa mũngĩthiĩ kũrutĩrwo makoci mũrutĩrwo kuo na nĩ njũĩ mũkĩrĩkia Ngai nĩ akũhe wĩra niĩ ndirĩ mũndũ ndĩroria Ngai na nĩ twarĩtie na